Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Homa Bay nĩkuo President William Ruto ambĩrĩirie na kũmĩrugũria akĩambĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Homa Bay. Thutha ũcio President arugũrĩtie waki wa nyũmba 110 cia thogora wa thĩ, no atarĩirie atĩ mũbango wothe nĩ gwaka nyũmba 5,000 mũgũnda-inĩ wa eka 11 gũkũ Homa Bay. Na tutahakikisha ya kwamba bei ya kulipa hiyo nyumba itakuwa ni kati ya shilingi 5,000 na 10,000, na baada ya miaka 15 hiyo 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 nyumba inakuwa yako. Hakuna tena mambo ya kulipa rent. President ningĩ nĩ acerete thoko-inĩ cia thamaki hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Victoria kũrĩa atarĩirie mũbango wa thirikari wa gwaka thoko cia kĩrĩu nĩguo gũteithia ategi a thamaki kũgĩa na tabarĩra cia kĩrĩu cia kũiga na kwendia thamaki. Kwa sababu tuko na matatizo na hii pier yenu hapa ilijengwa karibu miaka 60 iliyopita. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutajenga hii pier hapa, tutajenga ya kule Mbita, tutajenga ya kule Kendu Bay, na tumeweka pesa ya serikali karibu milioni 600 kufanya hiyo kazi. We spoke about the possibility of revival of fish processing in Homa Bay County because that is a big employer for the people of Homa Bay. Gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa President augĩte kũrĩ na barabara nyingĩ ciatiganĩirio kwa ihinda iraihu itekũrĩkio, no rĩu ũcio nĩ wĩra President eranĩire ũgũcokereria ica ikuhĩ. Hakuna Mkenya, hakuna jamii, hakuna county itabaki nyuma. Tutaenda sote pamoja. Tabarĩra cia maĩ nĩ ingĩ President eranĩire mũbango wa kwararamia matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Homa Bay ta ya taũni ya Oyugis ĩrĩa ĩbangĩirwo ciringi mirioni 700. Tumekubaliana vile vile ya kwamba ile project ya maji taka pamoja na sewage ya hapa Homa Bay tutaikamilisha ili hapa Homa Bay ikae kama city. Huyu rais wetu William Ruto amesema hataki ubaguzi. Uchaguzi umeisha na Wakenya wameendelea mbele, na amesema hata watu ya Homa Bay ni Wakenya, wafanyiwe kazi na tulete maendeleo hapa katika Homa Bay. Atongoria a gũkũ nĩ magĩte na mweke wa kũneana mabataro ma mũingĩ wa kaunti ĩno kũrĩ President, makiuga ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Homa Bay nĩ ũkũrehera mũingĩ ũguni ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.